23, 29 nginya 36. Jesu kũratha ũhoro wa kũherithio kwao. Kaĩ inyuĩ arutani a watho na Afarisai mũrĩ thĩna-inĩ? Hinga ici mwakaga mbĩrĩra cia anabii na mũkagemia mbĩrĩra cia andũ arĩa marĩ athingu, mũgacoka mũkoiga atĩ korwo mwarĩ muoyo hĩndĩ ya maithe manyu mũtingĩekire ũrĩa mekire makĩũraga anabii. Nĩ ũndũ ũcio nĩ mwĩtĩkĩrĩte atĩ mũrĩ ciana cia arĩa moragire anabii. Mũtigĩthiĩ na mbere mũhingie maũndũ marĩa maithe manyu mambĩrĩirie. Inyuĩ nyoka ici, o inyuĩ ciana cia nduĩra, mũkahonoka atĩa gũthiĩ icua-inĩ? Nĩngamũtũmĩra anabii na athuri ogĩ ona arutani. Amwe nĩ mũkamoraga, angĩ mũmambe, na angĩ mũmahũrĩre thinagogi-inĩ na iboko, na mũmaingate kuma itũũra o itũũra. Nĩ ũndũ ũcio nĩ mũgakinyĩrĩrwo nĩ iherithia nĩ ũndũ wa gũita thakame ya andũ othe arĩa athingu, kuma kũũragwo kwa Habili kinya gwa Zakaria mũrũ wa Barakia ũrĩa moragire gatagatĩ-inĩ ka harĩa hatheru na kĩgongona. Ngũmwĩra na ma atĩ rũciaro rũrũ nĩ rũgakinyĩrĩrwo